mohoro na kumuramura magatheti riu ni ihinda ria ndereti na kurania ciuria na mugeni witu ni twakorwo twakwira o wega ati turi na mubunge wa itura rigwitwo Teto riria riri thiini wa county ya Nyeri Mheshimiwa Geoffrey Wadeto niwe turi nake thiini wa studio ni wa guthurwo na kiama kia UDA twina kanigetha turanie ciuria na maundu matiganite na kama kawaida nie mugani ndimuragia kiuria kimwe tu kia ngeithi ciuria cingi ciothe ciumaga kuri we mwiroreri kwetokera SMS namba 22488 na ndinayo thiini wa studio. Mheshimiwa Geoffrey Wadeto ngeithi karucini karibu sana Inoro TV na ngure congratulations ni tondu wa gugithurwo kuria Teto. Thengi muno na nidacokia ngatho ni tondu wa kugwatwo ugeni oro ringi thiini wa station ino itu twendete muno ya Inoro wa mbere ujitikirie ngeithie andu akwa akuria Teto turari nao hingo ya mambura ma mashujade na weekend yothe kuri maira turautaga nao thiini wa itura riu o ringi kumageithia ningi ni ndenda kumacokeria ngatho to ndire ndanoga ni kumacokeria ngatho ni tondu wa wendo uria manyonirie kuma matura maitu mothe ward citu 3 location citu 8 sub location citu 35 othe manyitireire na njira nene ni njokagia ngatho na ndimaririkanie ati ni nyanjitie wira ni ndiraruta wira ni manyonete matura-ini ni manyonete bunge ngimaririria ni manyonete thiini wa mambura mao na ni turaruta wira tutigirire ati ciraniro icio the twamereire ni tukuhingia. Thengi muno mheshimiwa ni tuguka hari itura riu ona majia kuria ciuria ona tuka hari maundu mangi makirikuo marekekire njetereire hanini getha hote gukuria kiuria no ni turaigua uhoro wa na ni njui ni wona tukimuramura magatheti uhoro wa ng'aragu bururi-ini uhoro wa andu kuhuta ona Nyeri ndiraiguite ta kuri na ng'aragu hihi undu ucio muraukuga atia muri ta atongoria ni uhoro wa ma kwina ng'aragu wa mbere kwina ng'aragu bururi-ini uguo ucio ti uhoro wa kuhitha na kuria gwitu Nyeri kuri na ng'aragu no Nyeri miaka mingi kaingi ng'aragu irahutagia o itura rimwe itura ritagwo Kieni no ru ngirora uria kuhana tondu tukoretwo ru twina turi kimera gia kana Kamau tutari twagia na mbura ya kuigana uguo ona matura maria tene matakoragwo mari na mathina ma ng'aragu menamo taru kono no jarie kuria uhoro wa kuria gwitu Teto kuri na andu 9,600 morotetwo 9,600 morotetwo nita household kana nita micii 2,000 ira yorotetwo ati nira afatara uteithio wa thirikari kaundu twiriga akora ndirahitia twiriga kaundu kau 1984 ira kwari ng'aragu yatagwo ya Gathika uguo uraiguite president akiuga ati ino niyo ng'aragu iria nene kwa ihinda ria miaka 40 ni uhoro wa ma tondu nie ria njirega gwitu kuona gukiheanwo irio kana musada wa thirikari na kana kanini na ni ng'aragu yatagwo ng'aragu ya Gathika 1984 ira twaheagwo mutu wa yellow uguo andu aitu ni ahotu ni turajirie kuma mobilize ira makanitha-ini kukwira atungatiri na atongoria a matura magerie gucokaniria irio tondu undu wa mbere ni kwamba o ithui enyewe tugerie kwihe irio tondu no ngode na irigu extra riri mugunda na no ndiri tware kanitha-ini na riteithie mundu uria wikite atia urarire uguo na tugietagirira uteithio wa thirikari uteithio wa mbere twambe tugerie ithui enyewe uria tungiteithania na ni wega appeal kuri especially atungatiri tondu kuria gwakwa Teto twina makanitha 328 na manana na o kanitha ugika food drive kana uhoro wa gucokaniriria irio oku itura-ini riao no tukorana tugietagirira uteithio wa thirikari no tuhote kwanjia kuheana irio no ni tukionete atongoria thirikari na tuikitie mateta maitu na turi na mwihoko ati kiumia giki kana kiumia giki kiroka ni tukwanjia kunyita uteithio wa irio ndirari cukuru imwe na ndirerwo kuri twana turoka rimwe tutarite breakfast ugakora ringi ciana nyingi riu iraria lunch mathukuru-ini maitu uguo kwina thina ucio thina wa irio Teto kono njoke thutha Kamau hanini no njuge
umite na maundu meri undu wa mbere of course tukiri no horo turauga wa climate change atiriera ritu ni acenjirie muno ritu turi kimera gia kana uguo ndauga tutari na mbura ungirora na mbura yanjagia mweri 20 wa October to tuoya ati Kenyatta de turi ciana nini tutiathiaga mambura tondu mundu atindaga mwina mamu wanyu mugikatia mukihanda no muthi turi mweri 24 mbura ndiriratata uguo ningi turona tatungigera ningi kimera kingikite kimera kingite kina thina no undu wa keri kuria gwitu ningi ni migunda ukorwo minini na migunda itu tondu andu aingi mai na taika imwe migunda yo iturite limitwo miaka 50 miaka 60 itari yahuruka uguo migunda itu ni mihinju ni migunda ya gwikirwo fertilizer unao karwa na bei ya fertilizer na nawe koretwo iguru bei ya mbegu igakorwo iguru murimi ona akinyite handu eka mathabu make akona korwo kugura irio duka-ini gukira kugura ki fertilizer na mbegu nigetha kiatia nigetha akarime ugakora migunda itu kahora ni andu mahandire mipariti migunda ikihana ta githaka migunda ikihana ta yarekereirio uguo ni maundu maya mothe maratukanira gucangira uhoro wa andu aitu gwikatia neguo kuhota riu mweshimiwa wa Ndeto we urita mundu higireiria maundu-ini ma gwetha utonga na kuramata utonga kuria no nginya turia tugwika atia undu wa mbere tondu migunda ndiongererekaga ri ni kuona tuguthondeka migunda itu nigetha ihote kuruta irio cia kuigana wa mbere taruta kuria gwitu tetu ni tuko tukiariria muno uhoro wa mai ma kurima na ni wega njuge tondu agriculture ni function devolved county citu ciina wira muingi muno na county itu ya Nyeri ina wira muingi muno wa gutigirira ati andu aitu ni mehunia na nigetha tuhote kuruta irio tumigunda-ini tutu nini ni wega tutengerie mipango iria iri kuo ya gutigirira ati twagia na mai ma kurima kuria gwitu tetu turi na scheme nyingi muno to scheme tumwe tunini na ingi nene cikoretwo ikiariririo no ciothe ukakora andu aria mena mai ma kurima ni ta gicunje gia 5% ya micii iria igirwo ina mai consistent ma kurima uguo micii 95% iri na mai no kwina scheme ciorotete andu aya kuri na scheme itagwo Kaigoji kuri na scheme ingi itagwo Teto Mukaro kuri na scheme ciga nyingi muno tumwe tunini twa sub location na uria ndingenda kwira governor witu na atongoria itu athirikari ya county nitugerie guteithiriria scheme ici nigetha citengerio hanini na iria nacio nene nie tunyitanite na atongoria aria angi ni turahanga thiini wa thirikari nene gutigirira ati ni ciekirwo mbeca nigetha ihote gutengerio tondu andu aitu maga mai ma kurima twari uhoro wa makamau andu aitu ndiukura tukurora tondu tutingetagirira mbura ya Ngai riu tondu riu tutingigiatha Ngai iria mbura ekaura kwanyu mweshimiwa wa Ndeto kwanyu tetu ni kuri damu ne kana murutaga mai ko ma kuhuthira ithuĩ tetu ni turi bahati imwe tondu muhaka wa rugongo wa Tetu wothe ni Aberdare Forest actually ithuĩ tuheaga andu mai tuheaga andu mai na turi na njui nyingi muno ciumite thiini wa Aberdare Forest rwitagwo Ogura rwitagwo Shania Kagumo Zaina twi na njui nyingi no tutire no ungirora thiini wa twi naguo ni ati tutire demu uguo iria njui icio ciina mai maingire ni hingo ya mbura na hingo ni ona ithu tarenda ki ni tarenda mai ma kurima tondu ni kuraura no riria turenda mai ma kurima hingo ya riua njui icio nacio cikoragwo cirĩ thĩ uguo ni tukoretwo tukiuga no twende dam na turi na dam tukoretwo tugipropose tagwo kia Ndongoro dam kuria githaka thiini nigetha tutigirire ati iria kwaura run off iyo ya njui icio citu ni tuhota kumiiga tondu actually andu magirirwo kurima na kiguo iria kwaura kuria githaka-ini na kwina kiguo kiingi gacokaniririo nigetha iria kwara ri kiguo kiu ndio tugeka atia ino tukarima nakio uguo ni damu turatindika ni ngoretwo ngiaria na atongoria thiini wa thirikari nene na ni damu gukorwo ngitindika tunyitanire na atongoria wa Nyeri tutigirire ati hii miaka ino ingi 5 ni twakirwo demu ya Kiondo ya Ndongoro good haria mweshimiwa wa Ndeto waugwa ati ciana irafoswo kuria ragi cukuru ni ko provider ama provider kana harathi ate acha tutiki thukuru ni ikoretwo cina mibango ya uria ciana irugagirwo uguo thukuru nyingi citu rukoraga ni ire mubango wa ciari kumwe ni tukoretwo tukihota kunyitirira kwa tungihota no mibango iria mingi ya feeding programs ikoretwo ri mibango ya ciari no riu ukoraga ati mwana ucio nocio irio iria arona ugu angiaga kuria cukuru ndariria
hwainde na hinda kurite kiroko uguo hau niho tukinyite indu hari ciana ibu neguo thengio reke tuke hihi hari agenda yaku kuri andu atetu tondu ndeciria heri kiria uramerire he uria wamerire nigetha makwende nigetha mauge wandeto niwe turenda aya angi ni meterere ni agenda ri kuri nawe ndari na agenda 10 na njuge andu atetu ni maiguire maundu maria ndameragira mari maundu maria mamahutagia na njira nene muno na hi no njage time ya gucigweta ciothe no reke ngweta ithatu kana inya iria cire iguru muno na agenda yakwa ya mbere yari githomo ni ndatonyire gitetu na njira ya githomo ngianjia mubango wa kunyitagirira ciana cia primary school iria ire class 8 gucihe motivation guciheaga iheo cieka wega na gucihe gicunje kinini gia school fees na mihuko ya gucoka cukuru igithii form 1 na agenda ya githomo na tha ici no njuge niyo koragwo ri top agenda yakwa na ni ndiramirumbuia muno gutigirira ati performance ya githomo gitu ni yathi iguru tondu tetu ni koretwe rithi muno na ni nyajitie kwaria na stakeholders yothe ni koretwe na micemanio na principals ya thukuru citu na nene ya githomo tutigire ati ni twatheremithia githomo tondu kama weciria gutire kindu kingi tungihota kunina mathina ma matura maitu tiga tuthomithirie ciana ihote kwirugamirira tondu uria ndauga migunda ndiri ongerereka riu turari ekemwe riu hi citu turacigaira tukuota na cio cithiugo iganeire tweithi ndagika gituike gicagi gutire handu ha kurima irugo no ciana citu cithomire na ihote kumagara agenda iria ngi ndameragira muno ni agenda ya urimi iyo ndagweta na ndamigwetaga maundu matatu undu wa mbere ni ucio turauga wa food security kana andu kwirugamirira gutigane magia irio cia kuhuna agenda ya keri ni uhoro wa indo iria turimaga cia guturehera mbeca kuria tetu turi arimia kahwa turi arimia macani ni turi ng'ombe cia iria ona gutuika ti nyingi na turi na indo ingi njeru turarima cietagwo makadamia na avocado uguo icio nicio indo iria ithano tungiuga iturehagira mbeca ungirora uhoro wa macani na kahwa bare ria koretwo inene ni gukora ati murimi mwaka uyu regi ukona marihi ni mathi iguru mwaka uyu ngitugithie ningi makawathie thi murimi aturaga atongaga githinaga gitongaga githinaga na nikyo tukoretwo tukiaririo uhoro wa nyamu ino twitaga guaranteed minimum returns na ni ndimietereire muno yuke bunge tondu nje kwina mujandara ucio bunge ugo ndikubatara gutwara ungi mweru neguo tutigirire ati murimi ni arihwo besha itanyiheire besha iria arabatara nigetha atigagirwo na kafaida tondu ungirora oguo ndauga ukoraga mwaka uyu kahwa ni karihwo ciringi 100 kilo arimi othe magatengera magathondeka kahwa mwaka uyu ungi ukaigwa ni gathi 30 arimi ningi makaoya hiu makawakaheria riu wonaga maturaga tuturaga cycle ya gutonga na guthina ni turenda cycle emwe andu aitu makoragwo mari na kafaida no riri mwashimi waita gukararia uhoro ucio wa guaranteed minimum returns mundu no ayurie bei ya kindu ituagwo niki bei ya kindu ituagwo ni maundu maingi wa mbere ni thoko thoko cia indo ici nyingi turimaga no tuciite ni international market ni thoko cia kimabũrũri no ungirora ona thoko icio cia kimabũrũri no uhote ku dictate indo ciaku iriguragwo atia for example ndiraragia na mundu umwe mutaramu wa uhoro wa macani akanjira thini wa auction ino ya Mombasa Tea Auction macani maria mageraga through KTDA ni matuire kana ni maigire mukana wakuga ati macani mao matikagurwo thi wa $2.14 hari kilo na ruha niho guaranteed minimum returns at any given time no magure mo no ndukama less nayo yateithirie ki tondu mabroka maria mari kuore mokaga makagura macani maitu taro euro tue igukage okora macani maitu makagura taro euro tue ku oguo hau niho yajagia ona kahwa gaitu ni tuyete kahwa gaitu kaumaga mbeca nyingi muno thiini wa thoko yake yake mabũrũri no twauma thoko-ini tugiikuruka guku kiandari indo mbeca cia murimi cikanjia kurengwo magoti cikarengwo ni mikora cikarengwo ni maundu mangi maingi arikinyirwo ni kindu hatari no tungimenya atiriri ati murimi wa macani ciringi 70 ciake hari kilo no mwaka ikauma ri andu aya mari rugongo ithei na marketers na auction na brokers naki
nĩ marĩmenyaga mebange atĩ mbeca nĩ marĩmenyaga mebange atĩ mbeca cia mũrĩmi nĩ ciringi 77 tũngiuga ũhoro wa kahũa atĩ mbeca cia mũrĩmi nĩ ciringi 120 acio angĩ nĩ mebange no nayo guaranteed minimum returns kũrĩ ũndũ ũngĩ ĩrutaga wĩra nĩ tũkiriĩtaga nyamũ twĩtaga ta reserve fund nĩgetha ĩrĩa thoko ya kĩmabũrũri ĩrĩ igũrũ wega rĩ tũkaiga tũbeca tũnini handũ ha gũcokeria mbeca icio ciothe mũrĩmi rĩ nĩ tuge rĩngĩ macani nĩ magũrwo rĩngĩ ciringi 300 kilo tukauga tondũ mwaka nĩ tũgũrĩirwo wega thoko ya kĩmabũrũri rĩ nĩ tũkũiga ciringi 20 tarĩ ka insurance tureyoera nĩgetha ĩrĩa thogora wakorwo wĩ thĩ rĩ tũbeca tũtũmwe nĩ tũkagĩra tuhote kuimbĩrĩria mbeca cia mũrĩmi so nĩ ta ka insurance ga gĩthembo ũkebangwo ũguo nĩguo guaranteed minimum returns ithiaga na mbere aya rĩu nake ngwĩyũragia nake mũrĩmi nĩgetha tuge ndegũthiĩ thĩ wa igana tũgũkinya igana rĩrĩ atĩa tũgũkinya igana rĩrĩ angĩ tũngĩikũrũka mwena wa mũrĩmi rĩ rĩu kũrĩ maũndũ marĩa twĩtaga cost of inputs kana indo iria kana cost of production kende mete cost of production tuge atĩrĩrĩ nĩgetha ũhote nĩgetha igana rĩrĩ kũigane ta mũrĩmi rĩ nawe kilo ya kahũa rĩ ũrame produce na mbeca cigana ũngĩrora ta rĩu akora nĩ ũhoro wa kahũa harĩ ũhoro wa mũtui harĩ kĩndũ gĩtagwo ndawa harĩ kĩndũ gĩtagwo thumu na fertilizer na harĩ kabaida ka mũrĩmi agĩrĩirwo kuonganĩrĩria indo ici ciothe kinya kabaida gake one atĩ nĩ cia kinya itirĩ igũrũ rĩa ciringi 100 akora nĩ macani taguo ũguo no mwaka to address ĩrĩa twĩtaga production side na nĩkĩo ronire thirikari ĩno njerũ ĩgĩthiĩ kuga atĩ kũrĩa tũngĩenda gũteithĩrĩria mũrĩmi kũrĩa tũngĩenda gũthaitĩrĩra mũrĩmi nĩ mwena wĩgiĩ production ũmũteithĩrĩrie na fertilizer ĩtarĩ na marĩhi ma igũrũ ũmũteithĩrĩrie na kĩndũ gĩtagwo mbegũ itarĩ na marĩhi ma igũrũ ningĩ ũmũteithĩrĩrie na kũgĩa na maĩ ma kũrĩma ũmũteithĩrĩrie na barabara njega nĩgetha umĩrie indo ciake weka maũndũ macio mothe rĩ ũhoro wa thogora wa gũproduce indo citũ nĩ wathiĩ thĩ good haya na weka wega nĩ kũgweta barabara he kaũndũ njetereire nĩgetha ngũrie kĩũria gĩa barabara mũcimiwa wa Ndeto no kaire kaũndũ kau gokĩte nĩ ũkoretwo watwĩra gĩthomo nĩ ũragĩkua na ũritũ na ũrĩmi na rĩu ũhoro wĩgiĩ value addition ũhoro naguo wĩgiĩ value addition kama ũkoraga ta kũrĩa gwitũ Tetu iria ritũ rĩothe riumaga Tetu rĩgathiĩ iganda cia process iria cirĩ nja ya Tetu ũguo nĩ tũkoretwo tũgĩciria mũno tũrĩ na tũganda twitũ tũnini ta kĩmwe gĩtagwo Ihũrũrũ Dairy na nĩ tũrageria gũtigĩrĩra atĩ nĩ tuokeria iganda icio citũ nini cia iria na rĩngĩ tuongerere ingĩ tondũ nĩ tũĩ handũ ha iria ritũ riumage na mĩtũngi rĩgathiĩ iganda irĩ kũraihu tũkarĩhwo rĩngĩ ciringi 40 tũngĩhota kũrĩthondekera gwitũ riume rĩrĩ bagiti riume rĩrĩ yogurt riume rĩrĩ indo iria ingĩ wa mbere nĩ tũhota kwandĩka anake na airĩtu aitũ kũrĩa matũra-inĩ na wakerĩ tũhota kuongerera iria ritũ value ũguo ũhoro wa iria nĩ ũhoro ũmwe ningĩ woka cash crops ici ingĩ njerũ tũraria ũhoro wacio ũhoro wa gardenia na ũhoro wa avocado niĩ mwenyewe nĩ ndĩrutĩire na ndĩrageria gwetha investors tondũ ndiĩtĩkĩtie atĩ iganda cia gũkorwo ci cia thirikari iganda cia gũkorwo ci cia private sector tondũ acio nĩo moĩ kũhũra biacara na njĩra njega tuone kana no tũgĩe na kĩganda gĩa package makadamia kũrĩa gwitũ Tetu kĩganda gĩa gũthambia avocado nĩgetha handũ aciumage na ga pick up cigĩrĩirwo macoya rĩ cigĩũka Nairobi rĩ cikaumaga kũrĩa ciena kabagiti cierekeirio airport cigekĩrwo ndege igeka atĩa ikombũka nĩgetha itunda ritũ handũ ha kũgũrwo ciringi 3 ũrĩa rĩragũrwo harĩa mũtĩ-inĩ rĩ rĩkagũragwo rĩkaumaga Tetu rĩrĩa ciringi 15 hau nĩho twerekeire good meciria mega mũno macio megũteithia andũ akũrĩa Tetu ngwenda nĩgetha rĩu tũthi cia bara rĩ nyume harĩ gĩthomo we rĩ tondũ gĩthomo tũigua nĩ kĩgayane gĩaku nĩ kĩrĩkũ gĩthomo nĩ kĩagayanirio between county government ĩthiraga na gĩthomo kĩrĩa gĩtagwo ECD kana gĩthomo kĩrĩa
kenjuge kia nathari yes. kia nathari na githomo kiria gitagwo gia technical gitagwo gia TVET kio nikio kiaheirwo thirikari ya governor githomo giki kingi giothe gia primary na secondary gituraga thirikari nene na hau niho twitikagerio ta mujumbe kunyitirira githomo kiu na njira ya guteithĩria gwa kairathi na njira ya kuhe ciana kindu gitagwo bursary na kuri mibango ingi tugitikiritio ni watho wa CDF kuramata thiini wa githomo gia sector yo uguo niguo githomo kiko kigayanitio niguo good hekiria kiroka hari tuthi horo wa bara Jimmy Karugo arawaria nerabaga tugeithia mucima wa Ndeto na Kamau uria mucima wa Ndeto uhoro wa kurugamio kwa barabara ya Mau kuma ihithe nginya Ndonyo Njeru na ndeciria twina mbica cia maandamano marari kuo andu makinegena ni tondu wa ati barabara yo ni yarugamio nicio icio mbica muroreri urona mucima wa Ndeto ino ndungigweta wa barabara ino kurugamio niki kirathi na mbere barabara ino ni ekitio tenda kana kandarathi ni yanereirwo ni andu metagwo Kenha na barabara ino erauma itura retagwo ihithe kuria Tetu igatuikania githaka kia Aberdare igathie itura retagwo Ndonyo Njeru na wa Kinangop uguo irari barabara ya kunyitithania kana barabara ino itanya reo inene ni kunyitithania county ya Nyandarua na county ya Nyeri umuthi Kamau ungienda guthie Naivasha either umenyire uke Nairobi ucoke ikuruke Naivasha kana uthie Nyahururu Karau Girigiri ucoke Naivasha muthiururuko ucio weri miena yeri ni makiria ma kilomita 300 no ungituikaniria barabara ino ya ihithe Ndonyo Njeru ni kilomita 70 tu uguo ni barabara turerikagirira ati ni kunyihia uhoro wa muthiire na makiria ma matha ta meri igereire githaka na ti barabara njeru barabara ino iho ona umuthi uyu no haria ndikiri barabara ya rami na ni igeragirwo ona umuthi ungenda kumigera ni ugwitikirio ugatuikania Aberdare uhoro uria turaigua ni ati iria Kenha ya mianiriire na Kenha ni ruhonge rwa thirikari honge igiri cia thirikari actually ithatu kuringana na report ira ciroka ruhonge rwetagwo KFS niyo Kenya Forestry Service ruhonge rwetagwo KWS na ruhonge rungi rwetagwo NEMA honge icio hari permit kana marwa ciagerirwo kunengera Kenha nigetha yake bara uguo ni ruhonge rumwe rwa thirikari rwa imire rwa rungi marwa na aya atatumaga kiugo horo wa conservation ati barabara iragerera githaka na oguo ndauga ti barabara njeru ni gukoretwo kwina fiti na kidogo cikoretwo ikihitukio ni NGOs imwe cia nanja iria hitakio thina wa Wanjiku makauga ati barabara ino ndiri na kiguni ona yako mageria gwe custody ciao marauga ati gutire uteithio marona barabara ino ingiteithia na icio rimwe no fitina nigetha mahote ku justify uhoro wa gukanja barabara ino uguo nikioronire andu aitu a Tetu uhoro ni umahutitie muno tondu barabara metereire makiria ma miaka 19 na kinya marakinya handu kiumia kiu kirathirire maroya mathigi na kau ni kaundu kega tondu katiba ya bururi uyu Kamau ni atwitikirire ate ihinda riothe mundu ni etikiritio kuoya mathigi so long as da kuthukia indo cia mundu ungi niyo itagwo peaceful demonstration na marenda kuongerera mugambo wao hari mugambo ure ni ngoretwo ngiaria hari mugambo ure atongoria aingi a Nyeri makoretwo makiaria ati barabara ino ni barabara turona ina kiguni muno no uhoro wa gukanjwo kwayo ni uhoro uratuhutirie muno na ona riu no wega tuge ati ni turenda kwira honge cia thirikari cikare thi na ciguanire tondu ino ni barabara iri na kiguni kinene muno uhoro witu andu a Nyeri kuhota gutwara indo citu Nyandarua no uhoro wa kuhota kugira irio kuma kuria Nyandarua akio ng'aragu ino turari uhoro wayo Nyeri ri ko barabara ino ri ho hihire tungiri na waru na minji na karati ino cia kuhuna uguo hau ni hakinyite no ni turaria ni njaritie ni personally na president ndi mugweteire ni ngweteire anene othe a thirikari na ni tugutigirira ati uhoro wa barabara ino no afuatwo na ni wega twire Kenha ati mbeca iria maraigite bilioni 4.4 cia guthondeka barabara ino itikae gutwarwo handu hangi uhoro wa marwa na uhoro wa maundu maya
mararugamia barabara eno nĩ tũgũtigĩrĩra ta thirikari njerũ nĩ twahota kũmathondeka. Okay, nĩ ĩranjĩrĩria bara ĩno ĩthiaga atĩa? Yanjĩti handũ hetagwo ihithe ĩgatonya Gĩthaka ĩgathiĩ kaumĩrĩra area ĩtagwo Ndũnyũ Njerũ. Nĩ kilomita 54. Rĩu yahutia Ndũnyũ Njerũ igakora rĩu barabara iria ingĩ cia gũikũrũka kũrĩa Naivasha. Rĩu mũndũ no acoke haha flyover. Exactly. Na nĩ part ya barabara iria ciĩtagwo Mau Mau. Ũguo ĩrarĩ gĩcunjĩ kĩa Mau Mau roads. No ngĩririkana mũgathe araugire, president wa bũrũri araugire atĩ tũkwamba kũrĩkia barabara iria irathiĩ na mbere. Ũguo ĩno nĩ part ya barabara iria irathiĩ na mbere. Kĩrĩa tũtarenda nĩ tenda ĩkanjwo tondũ nĩ tũĩ ĩngĩeherio ningĩ gũgacoka kũmĩcokia mĩbango-inĩ ya thirikari, ũhoro ũcio no ũikare mũno. Ũguo nĩ part ya Mau Mau roads. Andũ acio mararegana nayo rĩ nĩ agũkũ kana nĩ ageni? Tukirwo study icio ciekagwo kana research icio ciekagwo nĩ ageni, na nĩ mokaga na tubuku twa maĩ tonya Gĩthaka matiũragia Wanjiku no moririe Njogu na Mbogo kana ikwenda barabara yako na itingĩkĩmenya no kono moke ihithe kono mathiĩ Ndũnyũ Njerũ kono moria andũ atetu kwa acio nĩ andũ arĩa maenda kũria kana barabara ina kĩguni kana ndĩrĩ anja yao no ndĩmere andũ acio nĩ makoretwo maetereire barabara ĩno na njĩra nene. Mwachimo Wadeto ũratwĩra bara ĩho ona nĩ igeragwo hihi? Nĩ igeragwo no mũndũ no kũrĩha mũndũ arĩhaga ngwĩcia nĩ ciringi 500 ũgetĩkĩrio gũtuĩkania. Rĩu tũrendaga tuĩkĩrwo rami nĩgetha andũ aitũ mahote gwĩka atĩa kũgera kuo, tondũ thaa ici ona ũngĩmĩgera ndĩkoragwo ĩrĩ thondeke wega mũno ĩtondũ nĩ barabara ya Gĩthaka. Tũrendaga ĩgĩe rami nĩgetha ngari cia mĩrigo ihote gwĩka atĩa kũgera na andũ aitũ mahote gũthiĩ. No njoke mwena wa nyamũ hanini rĩ tondũ ndũĩ nyamũ itikĩrĩ na kana mũgambo wa kwaria. Tũgũtwarana atĩa nacio mũtitũ nyamũ nĩ irenda gũkĩra kuma mwena ũgũka mwena ũyũ hihi na ithuĩ aya na ngari citũ tũgũikarania atĩa design-inĩ yothe ya barabara rĩ maũndũ macio ma engineer maitũ nĩ mamenyaga ũrĩa makũndirwo namo, na ndĩrauga ũguo tondũ wa rĩrĩ ĩyo tiyo barabara ya mbere kũgera Gĩthaka. Barabara ĩno muonaga ĩtagwo Mombasa Road ĩtuĩkanĩtie Savo West na Savo East ĩgerete Gĩthaka yothe. Okay, ona barabara ya kuma Nyĩrĩ gũthiĩ Nyahururu kũrĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno kũrĩa Sũriũ ĩgerete Gĩthaka na nyamũ nĩ ikĩraga iba kũndũ kũingĩ nĩ kũrĩ signs nyingĩ mũno ũgĩthiĩ ũtukũ wonaga ũrĩmwe zebra ciakĩra irĩ ta 50 ona barabara ĩno ya Naivasha wanagera Kamau nĩ ũyũ ũrĩ gũkinya harĩa Girigiri nyamũ ikoragwo igĩka atĩa ũguo ithuĩ nyamũ nĩ citũ na gũtirĩ andũ aramati nyamũ ta andũ a Teto. Ithuĩ nĩ ithuĩ custodians a Gĩthaka kĩa Aberdare. Ũguo ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa twĩna bata na nyamũ cia Gĩthaka na aramati a nyamũ cia Gĩthaka kinya gũkĩra honge ici irauga. Ũguo matikae kũgĩa na kĩeha na nyamũ ithuĩ nĩ tũrĩa tũgũikarania nacio tondũ gĩtũire ũguo. Thengio ndenda tũikĩrie no tũtanaikĩria he ũhoro woka haha wa rĩrĩ maĩ ma Tewasco. Haya kambuni yanyu ĩtagwo wega Tewasco Teto Water and Sewerage Company. Yes. Na rĩtwa tarĩ ya rũraya. Maĩ ma Tewasco nĩ maratũhinyĩrĩria mũno. Karibu 4 months gũtarĩ maĩ na no tũrarĩha bills. Kĩu Mwachimo Wadeto nĩ ũgũcokia ona twacokereria twambe tũikĩria nĩgetha ona hihi ũkĩreherwo tũmaĩ twa Tewasco. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.
hihi ciana ciota gũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar mwarĩkũ? Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence maina thitima zipo. Title deed ni hapo hapo. Thibone 0740 888 111. Dagmar Lawrence, we promise we deliver. We uguthikagiriria uria ngwaragia eni niguo gwikaga niki kiratuma uhingurire andu aria angi ngoro. Process ya mbere ya sausage ni guthima tondu machini yo wona nene rathiuruka ni koragwo na kilogram kana kilo iria tungiya hau koguo ni tuthime nyama. Niki kiuru na tata wanyu niki hindi ciothe aragiria mami uguo tareke mamu wanyu ni uraigua uria arariria tata. Ni tumurike maria matuthiururukiirie direct cia utongoria. President era as a president but not as a politician. Amwe no mambiriirie campaign o twathurwo uguo uteti atongoria atumia mekuo kugu tugithira haha mbere tuthie na ario na ari watho wa bururi kuria gutari kioneki kionago andu ni gutua matu wake mikwa. Food prices citingirwirwo Twitter kana Facebook reke andu aria muthurite marute wiro ria mabatie kuruta micie itu mundu wothe anakunyo ona ninde ngunyaga wakwa Kabaurwo ni toro rucini no make sure mwana waku no amukiria bara. Ugima wa mwiri this day and age we mutumia uraheirwo mwana mucie unduire witu unduire ni undu uria utoire unduire ndauga nducenjagia ni ithue kimuri kia ruriri. Nyitanira na Michael Jenga na Derito Waihura o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thiine wa tafarira ya Kimuri kwambiriria thaa 3 nginya thaa 5 cia rucini. Thagio gathi na mbere kwirorera Inooro TV studio tuna mheshimiwa Geoffrey Wadeto mubunge wa guthurwo na kiama kia UDA kuria itura ria Teto county-ini ya Nyeri akodira hitia ndaiguaga mburi mheshimiwa no kumenya gugwitwo guo hihi niki kana gwathiaga ati Teto wa mburi history ndimio wega no kwaria ngatetwo wa githomo na wa mburi riu ndika ni kuria guku kianda hito kwa ni kwa kiri wero wa mburi haya ino tutirakiaririria mau maundu ire reke tuke kuri Tewasco andu aya ma ino igore mareka andu ni ndaigu horo wa Tewasco na itana gweta horo wa Tewasco ndero gugeithie ni nominated MC wetagwo Emma Wangui wa kiama kia UDA ajira ngwire ati nikoi kuma Mudavadi market ni murata waku koi wa thoko ya Mudavadi ategi ko ina ndagaithika njira ngugeithie muno uhoro wa ma Tewasco ni wega njuge ni ndiracemanitie na atongoria a Tewasco wiki ta igire thiru tondu ni ndiranyitite mateta ma andu aitu ati kuri icigo imwe cia Teto na ni ngweteire governor witu tondu Tewasco area under county government na governor itu ni ajete ni akota kumarora ndiraigua ati kuria magiraga mai thiine wa githaka haria makite intake yao kana haria moyagira mai gugiuka andu angi nao itakwenda kugweta nao magiaka intake yao rugongo nene oguo na kuria rugakora ni gicindano giake kia itegero cia mai ni gicindano gia itegero cia mai na njui citu ciina itegero nyingi muno niko kuuga ngiuga atiri tutiaigua korwo ati o mundu na gategero gake maume handu hamwe mai mabe mekirwo demu macoke maume handu hamwe nigetha hingo ya riua na hingo ya mbura ri ithuothe twina mai no andu cio Tewasco ni makigwetiria ati kuri na maundu mangi megie improvement ya infrastructure kana miperethi yao kana uria matambagia mai magirirwo ni guteithiririo na ni ngweteire governor
na ni turageria gutigirira ati ni twatindika nigetha kugia na mbeca nigetha matura mothe maitu magema uguo andu aitu no kumera momiririe ni njui ni uhoro wa ma tutiragia na mai ni ndirama request te kana no mekere etagwo rationing nigetha korwo kumwe gukigie mai thuko ithatu na kuria kungi thuko ithatu handu hawe tuke ati andu amwe maninite mweri mugima matari na mai na mugitaga mai mau ni mumenyaga ati inyue muikaraga irema-ini ni kuri maikaraga kianda tariu andu akuri ikamba-ini guothe ri ni ithio mategemagira guku tu irema-ini ni kuri watho koragwo oku of course ndungigitega mai mothe uguo mundu ni etikiririo maria wagirwo gutega na maria mangi ureke meke ati ureke maikuru kona andu amarimaga ndungirima na mai mothe marui no makotege maku na ona mune eragwo hari retagwo abstraction rate no makawetikirio okuruta mai maigana ati ni undu aria meke ati yes good undu ucio ngi ni mundu ranjira atiriri ni kurito mweshimiwa ni turerwo twenyitie mushibi andu aingi wa moria mune arakora ndari kindu ndari na kanyamu thiko cidoraga nginya group imwe cia WhatsApp njikiragwo ukona andu matiraruta tatene kwa hindi mundu ukuhe 10,000 5,000 20,000 wari undu muhuthu thiko ici ona kuona matano ni kurarituha uri ta economist uri ta mundu higireire horo-ini wigi uthondeka utonga urona twike atia tugikara atia ni tukoima irima riri turi kwiragwo ngikora irima-ini ri undu wa mbere ni gutiga kuririkia uguo undu wa mbere watwa gwika ta bururi ni tutigire ati irima riri turekorire tutikarikie tugerie kwanjia riu kubangura tuwika atia uria tukuma na tungiuma atia irima-ini riri ungirora mathina maria twinamo maingi kana maria mwananchi wa kawaida ari namo maria maritu kana hi njoke na thaka maujuri atiriri uruguthuku mbeca ciaku umuthi uri ucigayanagia atia ni maundu mariku tuhuthagira mbeca namo family average family huthagira mbeca ciao na maundu mana kindu gitagwo irio kindu gitagwo kuriha nyumba especially andu maikaraga mataoni-ini kindu gitagwo mugendere ni transport no makore githie wira no coke na kindu kia muico kindu gitagwo school fees icio kaingi nicio ikoragwo ire sector iria inya nene cia uria o mundu ahuthagira mbeca tungenda andu aitu matigirwo na kanyamu muhuko ri twagirirwo kuguithia thogora wa indo ici ni twariti horo wa irio ndigucokera na nigetha thogora wa irio ugwe ri no tugire na irio cia kuigana tondu ni wathora wetagwo wa demand and supply irio cire kuingiha thoko-ini ri bei icio no guikuruka cikuruka uhoro wa naguo wa mukuire ri tha ici ni kana transport ni twi thina uria twi naguo ni international uhoro wa bei ya maguta in the international market niwe tumite uhoro wa maguta wa beturu uthiguru muno kinya ugatigirira ati mukuire wa mirigo na andu ukagia goro no cio naguo no muhaka ni undu no muhaka thirikari address tugithie na mbere ni twiragwo ati gicunje kinene kia mbeca iria turihaga hari lita ya beturu kithiaga thina wa magoti na ndu thirikari ni renda magoti na no makatungania magoti no makaturetha balance tutigirire ati ningi tutikae kungania magoti mahinyiririe mwananchi wa kawaida uhoro wa ukui wa mirigo na andu ugie goro muno kinya andu aitu maremwo ni gwika ni kumagara tondu andu mangya kumagara matigiruta wira in a modern world ri tuthondekaga indo na kumagara uria umaga kwa nyumuci ugoka guku kwa Royal Media ukariria wananchi ukainuka ugathii uguo uhoro wa kumagara ni uhoro muhimu muno uhoro wa githomo no njuge hau thirikari ni irutite wira mwega muno githomo riu gitu gitire na goro uria giakoragwo ni tunyitagirira aciari ahinyiriku na kindu gitagwo basari thirikari ni koretwo gituma mbeca iria citagwo cia capitation kunyitirira andu aria marathoma university ni kwagire nyamu itagwo higher education na loans board county citu ni ciagire na basari scheme no njuge aciari to some extent ni anyitire kindu gitagwo githomo ungirona nakio kindu gitagwo rent hari urban households citu na no tuge na hau ni tutaithikite by the way kama unu wega ngwire rent itiongererekeire mataoni maitu hakuye miaka 5 adu akomboria nyumba somehow has been ne koretwo stable uguo kindu kiria kiragagia andu indo iria iragagia andu tha ici igire muno ri ni irio na mithiire icio ni ho tukubatara twerekere nigetha twerekere hau uguo ri thirikari itu ingika atia na thirikari ni yoete makinya ni wega tucokerie president gatho na njoke haria njugire uhoro wa kuga to subsidize production especially production ya irio
ni uhoro wa bata muno tuhane fertilizer ita na goro tuhane mbegu ita na goro turehe mai ma kurima tuteithiririe andu aitu uria na tuthomithie andu aitu makiria tondu na ni wega uhe time gwete haha Kamau no tuhe andu fertilizer ya raithi no tumahe mbegu cia raithi no ni wega turumirire na githomo kia uria andu aitu mangiongerera productivity yao umuthi uyu ndio kana ni uwe the average farmer andu aria matuheaga irio ta bururi ni amaitu andu a 60 years and above the average age of a farmer in Kenya ni miaka 60 ugwo ni amararima ni andu akuru andu acio mena ugi tio mena ugi uria muingi wa urimi tio mena hinya uria muingi wa urimi ugwo tugwika atia nigetha ni nawe Kamau tucoke urimini mwanake urikitie degree ya agriculture na animal husbandry handu ha guka guku Nairobi gwetha wira aikare kuria matura-ini na arime atakire na mugunda wa kurima mweshimwa ni maundu macio twagirwo kwanjia riu ku address akwa ni model ya kurithi migunda ona akwa ni aciari twajie kumariria metikiria na kiaitu meke atia macoke migunda andu acio ma incentivize na githomo tondu gwiche tungota ku incentive gutariria andu na kuma incentivize ri migunda ni kuoneka by the way umuthi ungianjia umuthi uko determined kurima Kamau ni ukuona mugunda kwina migunda mingi muno aige thiini wa bururi uyu na andu acio mangicoka manyitirirwo na kindu gitagwo mbeca cia gobo itari na goro muno mahote kwanjia kurima mahote gwikira drips migunda yao mahote gwika maundu maria mangi makubataraneka gwika no twanjie kuona productivity igithii na iguru ningi andu aria metagwo agricultural extension officers aria matuteithagia muno iria twari anini kuri andu ndonaga magiuka kuruta maitu uria guthondeka kahua uria guthondeka ng'ombe ciake andu acio othe ona tugite na thirikari cire to devolved government andu acio ingi tutiramona riu uguo ni wega ningi thirikari cire cia county ci invest kana ciikire mbeca nyingi muno uhoro-ini wa kindu gitagwo guteithiriria na guthomithia arimi aitu nigetha mongerere ki production tukaga atiriri ndikie umuthi bururi wa Kenya ri turi na hakuhi household milioni 6 irimaga o household ingiongerera lita imwe ya iria icio ni lita milioni 6 o household ingiongerera gunia 2 cia mbembe ni gunia milioni 12 na icio nicio ndio atmuragira Tanzania na witu ndwathira neguo thegio haya gutwikaga teto gutire fegi na gutire petrol station ni horo wama na angekorwo ni horo wama ri mheshimiwa Wandeto ugwika atia to attract investors or empower community yaku kuria teto ni kiuria kiuma kwi mwiroreri utaregweta ritwa teto itu ri uria teto yagairwo teto ihanaga ta irigiceirie Nyeri town actually teto ni bedroom ya Nyeri tukagira kiroko ithu tukathie town tuka ungithie thoko town ona yandireka campaign ndingiathire Nyeri town no ta party ya ni ta party ya constituency yakwa tondu kwina andu aingi muno andu aria mararaga teto marokaga kuu marokaga town uguo uria yagairwo ni miheaga disadvantage kidogo tondu koraga kinya maumirira maingi maitu ma barabara tumaga itura rimwe ria teto tukite Nyeri town niga tucoke ningi twaume tugera itura ringi uguo niguo yombitwo na kaundu kau ni kamiheaga disadvantage kidogo kindu kigie uhoro wa matauni mangi manene gukura uguo twikoraga town tutu tunini tutikuraga uria twagiriwo gukura tondu twi hakuhi muno na Nyeri town riu nikio onaga no twage ringi maundu manene ta mafengi no inyuiro cia maguta ti horo wa matetu na inyuiro cia maguta twina cio nyingi muno kiria hitu tarere ne iria cietagwo oil majors ndungithio ikore Rubies na Total na Shell icio aotagwo au cikora no twina ici nini ino matura-ini maingi maitu bengi turi na wabici maitu ma Sacco citu imwe ire kuria hitu tire na mabengi maria tukiui no njuge na ndirageria ni nyanjitie kwaria na atongoria mabengi maitu na ni twanjitie ku explore kana kuri matura maitu tungota kurehe ATM na bengi na maundu ta macio hena kiuria kiroka kia uhoro wa uhuthiri wa ndawa cia kurevia na ireyo ingi irahuthirwo ni yuthi kuria teto Kamau ni ucio ni thina wa bururi mugima ona to tetu na tinyiri makiria area ita ya kirima ni uyu horo wa anake aitu kurira njohi-ini
kurira horo wa ndawa cia kurebia kinya riu airetu itu tena turagia horo wa nake no turaria kinya horo wa airetu ucio ni horo munene na ni undu tukubatara uroro ni thirikari in a long term view wa mbere no mwaka tutigirire ati njohi icio uhoro uria cionekaga kana availability yacio ni anyihio tondu ukoraga njohi irathukia na keitu ni twikura irarugirwo no ugakora ringi andu acio matirahota kuerwo makinya maria magireirwo ukoraga mba icio ni irahingurwo kiroko na ringi wathauga ihingurwo hwaini cibo niyo cibo niyo ringi ndaro ya ikinya hena kawira hau tukubatara kuruta no undu uria wi bata muno ri tikugeria kurugamia no wega tugerie kurugamia njohi na ndawa icio cia kurebia no undu uria wi bata muno ri ni gwethera mbeu njithe itu mieke ya gutuika andu productive mieke ya mawira mieke ya kurima na niĩ no njuge kuria gwakwa tetu ndina makiria ma mbeu njithe 15,000 either matare wira kana matare na mawira mega niyo twetaga na githungu underemployed rĩngĩ mũndũ onaga wira Monday Wednesday Sunday kiumia kĩu gĩgaikara atonete andu akibaru ũguo andu acio nĩo tukubatara na nĩ wega njuge thirikari nona ina mibango ya gutigirira president akwetwa akiuga ati agenda yake ya mbere ni gutigirira anake aya milioni 3 thiini wa bururi na no njuge 15,000 kuria gwakwa tetu tutigirire ati anake acio ni metherwo mieke ya kuruta mawira neguo good thank you ni uracira wega na ni weka wega ni kugweta anake aya tondu ndaririkana muchimwa wa Ndeto mugika campaign ni mwatwireire Hustler Fund na kigina giki kia Hustler President William Ruto ndiraigwa ni agakirugoria mweri wa December na ni uhoro mwega no hekiria kire yumeria kia rere riu ningi nira andu maigwa tera cenjuru tera tuika sako haya tera oka ni ningi na conditions cita tuteragwo muga campaign mutia twireta tunyitane grupu mugika campaign mutia twirete ne bia cia gucokia ithu twacirege ni andu turoka tuojoke nacio taderia hau we muraria te takia mai tondu riu anga riu ni Hustler Sacco ruti Hustler Fund wa mbere njuge gutiri handu ndiraigua mugathe president akiuga ati mbeca citigakorwo igicokio na iria aranagira Hustler Fund ndaugire ati andu makaragara ini haria mundu agikunjwo twake ukaumiria na kama utungika uguo ngwiciria ta bururi twiko tugwite kigeranio na njira nene muno yate tubange andu raini mere wenyita cia kwiko akirigwo twetereire acha utingithii uguo njatereire ngera cia kwa 50 ucio ndwiko uri ugi gwiko tukeni na bururi uguo kuri kiraniro kia Hustler Fund kiri oho riu kiria tuthiaga ni ira twetaga implementation framework iyo ni wera thondekwo kana mibango na mitaratara ya uria Hustler Fund ino erikaga atia iri kinyagirio na ni wega tuge maundu mere undu wa mbere ni tukoto tena igina ta ici cia bururi ihinda rihituku tukoto na women enterprise fund tukoto na youth enterprise fund na tuli na uwezo fund twagiu kwa batoro ya tiriri performance ya igina ici ri ikoretwe hana atia yes good taru akwandira hitia gutire kigina ndireciria gikiragia 40% besha gucoka gitumine kiriku tondu twarumire mubango ucio guproposaga etakwararaini andu makunjwo kanyamu kao tondu andu mareyungaga andu 10 magathie makagira mbia ona matiuma na mubango maheo milioni 1 ri maumago hauja makagayana mundu agathie agathie na thirikari no jeru ni reciria horo wa kindu gitagwo sustainability tondu agwo gwiciria horo wa kigina na niguo muti wakwa akeri kigina kingitura ati nie becire ndaheo jokie nigetha rucio nake Kamau aheo nake Kamau nake onjorithie nacio inengerwo Wanjiru inengerwo o kigina kiu githie uguo niyo itagwo ta revolving fund kana nigetha gituike sustainable uguo nigetha kigina kiu kihote gutuika sustainable wa mbere no mwaka ikorwo ni handu andu marakombithirio na mageka atia magacokia proposal ya kuhuthira sacco ni ndirona iri njega muno ona tiga ni ha turahuthira kiugo sacco ri ndigimita proposal ya kuhuthira existing channels na channel iria tha ici ciheaga andu aitu ngombo ri ni sacco ni microfinance ni chamas
ciama ici andũ makoragwo nacio matũra-inĩ na hihi mabengi na channel icio nĩ already nĩ ihotete kũingĩrana na andũ aitũ. Ũguo wa mbere nĩ moĩ atĩ Kamau nĩ arĩhaga. Ũguo Kamau nĩ hasara mwega. Ũguo tũngĩmũnengera ciringi 50 rĩ ena history kinya gwĩka atĩa ya kũrĩha. Ndangĩũra nacio. Kamau nĩ member wa sacco itũ, ti mũgeni, ti mũndũ auma na bara, nĩ mũndũ tũĩ wega, ĩrĩa ĩtagwo na gĩthũngũ know your customer. Very important. Ningĩ no tũrehe ĩrĩa ĩtagwo internal guarantee, tugerie ku guarantee ithuĩ kũrũgamanĩrĩra o ithuĩ enyewe atĩ Kamau agĩkomba rĩ no ndĩmũrũgamĩrĩre njuge Kamau nĩ ndĩmũĩ na nĩ mũndũ na nĩ mũndũ mwega. Ũguo kũrehe mbeca ici through sacco kana gũcirehe through ikundi ici already established, wa mbere tũkorwo tũgĩkinyĩra andũ tũĩ, wa kerĩ nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ twĩna mechanism ya gũtigĩrĩra atĩ gĩcunjĩ kĩnene if not 100% ya mbeca ici nĩ ciahota gũcoka. Njoherera nawe no nini rĩ, njoherera ĩ bata mũno, tondũ njoherera nĩ ĩhotaga kũrũgamĩrĩra iria ciĩtagwo administrative cost. Thirikari ti faida ĩrenda gũthondeka na kĩndũ gĩtagwo hustler fund. Kĩrĩa tũrenda nĩ atĩ birioni ici 50 rĩ itikae kũũrĩra na iria ciĩtagwo administrative cost. Atĩ twakombanĩire birioni 50 rĩ, mwaka wa mbere tũkorage rĩu mbeca iria cirĩ marũni nĩ birioni 45, tondũ ithano, tondũ gũkĩrĩ na andũ arĩa marĩthiĩ kũruta wĩra ũcio. Ũguo njoherera nĩ hotaga kũrũgamĩrĩra mahũthĩro maya nigetha mbeca ici cikare ciĩ intact. Na hihi thirikari irauga no seed capital nĩ ĩrĩ ciongerera. Okay, thirikari nĩ ĩrĩ ciongerera nigetha kahora twĩkore atĩrĩ twĩna mbeca cia kũigana. Mũndũ wothe wĩna idea njega, kana nĩ kũrĩma, kana nĩ biacara, kana nĩ kĩganda kĩnini, kana nĩ arenda gwĩka, harĩ handũ angĩthiĩ akombe mbeca ciĩna njoherera ya thĩ, tondũ ngĩtara bengi cirĩ hakuhĩ maita merĩ ma njoherera ĩno ĩrendekithio kĩ. Ndĩraiguire minister akĩvetwo ũgwĩtwo Cherugui agĩpropose 9%. Niĩ ndionete document gwĩciria yoka nĩ gũkĩarĩrĩrio, no ndĩraiguĩte kwa gwetwo kĩndũ ta 9%. No ndivision nĩ official. Ti official. Kĩreke tũgĩtigane nayo tondũ ndĩkĩrĩ official. Nĩ kũrekereria tũrarekereria mheshimiwa wa ndeto kuma kũrĩa Teto nĩwe twĩnake thĩinĩ wa studio. Hena ciũria, hena ũndũ ngwĩciragia ndio nĩkĩo ũndũ ũcio ũrora. Yes, nĩ wacoka nĩ ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, kwĩna andũ na nĩ wega mwĩta thirikari mũtherie andũ marorũra matũra-inĩ atĩ nĩ kũrecruit, mararecruit andũ a hustler, nĩ kũrecruit arĩa makaheo mbeca na nĩ megũka na magakwĩra we ũmwe wa arĩa makaheo, koguo wĩandĩkithie haha, we ndũkaheo. Ĩtũma ũndũ ndikana thirikari nĩ anjĩtie ũhoro ũcio, tondũ nĩgetha andũ matigakonwo kũrĩa matũra-inĩ atĩ recruitment ya andũ arĩa mekũheo mbia cia hustler fund. Niĩ kũringana na ũrĩa njũĩ ndigwĩte ta kũrĩ mũbango wanjĩtie wa kũrecruit andũ hustler fund, tondũ thirikari ĩrĩ gwĩka maũndũ macio makoragwo magathĩti-inĩ, makoragwo TV-inĩ, makoragwo ĩrĩa twĩtaga public domain na rĩonete. Ũguo no nĩ ũkĩmenya andũ aitũ njohĩga ikĩrĩ okuo na barĩa karĩa nĩ merĩ okuo. Ũguo nĩ njũĩ nĩ magũteng'era kũrĩa kũgeria kũhĩngĩca andũ aitũ. Nĩ wega twĩre andũ aitũ kinya ĩrĩa mũrĩheo ũhoro rĩngĩ nĩ chifu kana nĩ sub chifu, kana wone maũndũ makĩanĩrĩrwo makanitha-inĩ kana baratha-inĩ cia mũingĩ, please ndũgetĩkĩre kũnengera mũndũ ciringi yaku atĩ nĩ gũkwandĩkithia arakwandĩkithia ũhoro wa hustler fund. Acio no makorirwo hihi nĩ makoni. Thengio mheshimiwa, na ndĩmenya na ngĩhoka mwĩroreri nĩ waigua motaro macio, mũtikahenio tondũ maheni nĩ mambĩrĩirie kũrĩa matũra-inĩ, na ndĩrauga ũndũ ndĩramenya. Hena kĩũria tũkĩrekereria gĩa Karongo Njiri, nĩ aratũgeithia mheshimiwa, arauga mũkĩheana hustler fund they should be able to offer trainings to the beneficiaries on how to invest this money to sustain the fund. Macoke mahe hustlers a conducive environment to do business, review the licensing policies, and improve security for businesses to thrive. Thank you, Karongo Njiri. Ucio nĩ mũndũ mũũgĩ mũno ucio Karo. Tondũ maũndũ macio Kamau nĩ maũndũ marĩa mabata kinya mbere ya kũnengera andũ mbeca. Nĩguo wa mbere twambe tũthomithie andũ aitũ. Fairia nyingĩ ya funds iria ikoretwo ciĩkwo cia thirikari nĩ atĩ tũtia sensitize andũ aitũ monie tarĩ mbeca ciabu. Namba 2, biacara nĩ nditũ. Na biacara nĩ yendaga
uge muingi muno naguo kumenya ona kuiga nguku kumenya kuiga ngũrwe no cige profitably no hora na matumbĩ maya marauma Uganda maraithi na we makuendie na bei njega nĩ tũranyitana wega na kũrĩa matũra-inĩ no na gũkũ thirikari-inĩ nene nĩ tũraruta na tũgũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa mothe matũra-inĩ no na gũkũ thirikari-inĩ nene nĩ tũraruta na tũgũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa mothe twerĩire andũ atetũ nĩ twahingia matũhoere nigetha tuone mawega nigetha tuone mĩararamano nigetha tũgĩe na arata nigetha tũtigĩrĩre atĩ maũndũ macio mothe tũngĩenda kũmahingĩria twamahingĩria ũguo o rĩngĩ ndĩmendithĩrie ihinda rĩega na tũmere ũteithio ũrĩ njĩra ũteithio wa ng'aragu na ũteithio marĩa mangĩ mothe marenda ũteithio macio mothe marĩ njĩra. Asante thengio mũno mheshimiwa. Thank you. Exactly ithaa rĩmwe torĩa ngũkwĩrĩte Njoroge nĩ rĩathira ũkai na mũtarani ũgwĩtwo Jane Muthoni mũtũtare ũhoro wĩgiĩ kũramata mĩciĩ na kũhũrana na mathĩna marĩa maratũgũmĩra makĩmeciria. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ndienda mehemehe na thengio mũno mũthuri wĩtwo George Bogwa wĩ Seattle Washington kũrĩa America kabũri-inĩ gakinya ka inoro rũcinĩ no nĩ niĩ nguga ũrĩa gakarĩyo. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Reke tunogore mwiri tukumenyithie maria mari ku iharo-ini itiganite guku bururi-ini ona nja ya mihaka ya Kenya. Tugakuhe mweke wa kunyitanira na andiki njorua a mathako magithathaurira mithako mwanya mwanya na utauku wa kwihokwo.